Yes, geitheka muno mwirori witu o kuria guothe uratwirorera uri na ngakwira ndi thengi muno wanyitane hamwe na ithu muthenya ungi mwega wa umuthi uria tugiukite nigetha tugiteretange mumenye maundu maregarira atia bururi-ini witu wa Kenya, maundu ma kiuteti na maundu kuringana na uria maragithie. Na toguo rakiona ndikire ndike tukiri na muini munene muno wa guku Kenya na gibudu kigene nginya nja wa bururi wa Kenya ukikene ta Martin Janet ni njui andu othe aria magitwa magitwirorera ni makimui niwe ndirenda tunyite ogeni muthenya wa umuthi ni tuonete bara nyingi ri kuria tugithi na mbere online kuma riria mathire State House na nginya muthenya wa umuthi no tuonire mutongori wa mung'ethaniro Rigathi wa Gachagua akigeria kumuingira na tumiario uguo kuria riria akiuma kuria radio-ini imwe na turenda tugeithio ni Martin wa Janet na agitwire mambo iko namna gani. Ndi mwega Mr. Chuma na andu aya aku jugeni ni njatagwo Martin wa Janet na ndi muhonoku na ndi muini na muhuri biashara thini wa bururi witu wa Kenya. Yes. Yes, thank you so much Martin wa Janet. Na tondu ndirenda tukorwo tugiikara muno ndirenda tuingire o imwe kwa imwe nginya twambe tuingire kuria State House. Uria mwathire kuria State House na wambie tutaririe mwathire atia nigetha mugikorwo mugitiga nginya akurino amwe na gugikorwo gwathiite nginya na andu matari akurino kuringana uria ndeto igakirwo. Thank you. Wambere njuge ati mweri 12 mweri wena our president William Samoei Ruto ni ugire ni kwenda gukorwo agicirikana akurino thini wa bururi wa Kenya. Na kama kawaida o mwaka ni tukoragwo na kigomano kia akurino na tukigomanaga o mwaka rita rimwe. Na last time ni mukuririkana kiari mwena wa Naikuru na gigithie wega no kiria kiari Naikuru ni giakoretwo kina ngaukano gatagati ga akurino na gatagati wa kanitha wa Israeli. No ithuothe tukoragwo turi akurino kindu kiriku kindu kiu uguo ni kuga kiria kiari Naikuru na kiria former deputy president Rigathi Gachagua okire ni kiari na gabara kari kanini tondu gitiari na ngwataniro na andu metagwo Geshasa. So kiari tarire our president agitumana akiuga ni kwenda ngwataniro ya andu acio eri kanitha wa Israeli na kanitha wa na andu aria meitaga Geshasa. Geshasa ni aria makoretwo magibanga magongona mau o kuma hindi ya mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta. Na aria othe makoretwo magibuata githomo kiu ri ni githomo gikagwo na president uria urathana ihinda riu kanitha witu uivaitaga president uriku ucio. So uguo tutiekire undu uria wi irigo no uria kanitha witu utekaga. Riu agitumana akiuga atiriri githomo giki gia kurino ri kirabangwo ri tondu ni ndi president wa andu othe ri no nyende tugomithani akurino othe na tucoke tu include wana youth tondu githomo kiu kia Geshasa na Israeli matikoretwo maki include muno wana youth. Niguo our president yogiria atiriri na thini wa githomo ni kiku mugibanga ri mu include wana youth. Na niho Martin wa Janet ingereire na mundu gwitwo Karago wa Muraya akingirira na mundu gwitwo Mutume Peter wa Gatanga akingirira nigetha tukorwo twi party ni riku twi party yo. So our president rire igire githomo gibangwo ri mweri 12 ri ari requestire githomo ri giuke wake muci kana giuke State House. Na kiria giatumire we mwene ari requestire ni tondu ni endaga muthenya ucio guthomithania na akurino na kumonia atiriri akurino ri muri wa andu na ni mwendetwo bururi uriku na ithu tugikena twita ashirika a akurino ni tondu wa mundu ucio gwita atia tu invite kuria State House. So ona githomo kiu gitiabangirwo na ihinda inene ni tondu date yo ya mweri 12 twaheo ni our president agika confirm ni kwagire na maundu maingi muno thiu twetagirira report. So riria a confirmire no thimu ahurire akiuga atiriri ni ndira confirmire mweri 12 turehere akurino ithu twita Martin wa Janet tondu ithu tugikuhiriirie wabici yo ri na njokerie muheshimiwa kana Honorable Dennis Itumbi
na arĩa othe mabangaga maũndũ mau rĩ, tondũ nginya harĩ na acimiwa a Kiambu mabangaga ũndũ ũrĩkũ, matongoretio nĩ Honorable Alice Ng'ang'a na mũndũ gwĩtwo Wanjikũ na Honorable Kogi investor na mũndũ gwĩtwo kana acimiwa arĩa othe makoretwo makĩnyita thirikari mbaru a Kiambu. So ũguo nĩ gwakoretwo twĩna cikaro nyingĩ mũno ciakoretwo cikarĩtwo, na mũthenya ũcio wa confirm rĩ, no kũrĩa thimũ twahũrĩirwo tũkĩrwo atĩrĩrĩ, rehei Akũrinũ City House. Ũrĩa twekire no ũgetha atongoria arĩa matũtongoragia ma Archbishop, mabishop, ma apostle, ma reverend, na tondũ acirika itũ he connection ya twĩkoragwo twĩnao rĩ, nĩ thimũ twamahũrĩire na twakĩmahũrĩra rĩ, nao makĩ accept makiuga atĩrĩrĩ, nĩ tũgoka tũhoe na our president. So andũ arĩa makoretwo makiuga nĩ kwarĩ na andũ mohetwo iremba, nyambe kwĩre turatuĩka Akũrinũ marĩ 24 hau, nyambe njuge atĩrĩrĩ, matiarĩ Akũrinũ 24, tondũ we ũngĩrora Akũrinũ marĩ kũndũ kũu rĩ, capacity andũ arĩa twahetwo andũ 8,000 na nĩcio twarehire. Ũguo ona Akũrinũ othe matiahotire gũka nĩ ũndũ wa period kĩrĩa twetirwo. Ũguo kwĩna andũ tũtakinyĩire, ũguo tũngĩarĩ more than gũkĩra ũguo, tondũ ithuĩ Akũrinũ tũrĩ aingĩ, twĩ more than million 3 gũthiĩ na igũrũ. Ũguo twahotire kũmakinyĩra. So Akũrinũ tũtiohire iremba, tondũ korwo nĩ mohirwo iremba, Akũrinũ arĩa Lilibas nĩ mangĩkĩyumĩrĩtie. No ndĩ nĩ gwakĩrĩ na evidence ta mũndũ ta Moses Kuria nĩ akĩohetwo kĩremba onake. Moses Kuria ti kĩremba ohete. Moses Kuria nĩ kũrĩ onirie atĩrĩrĩ, athi kanitha wa Akũrinũ. Na tondũ athi kanitha wa Akũrinũ nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo gakobia karĩa gakoragwo na Ithĩramu. Gakobia kau ũngĩgũra onayo harukie rĩ, ndũnatuĩka Mũkũrinũ. Ũcoke wĩkĩre nguo cia white, ndũnatuĩka Mũkũrinũ. Ndũnatuĩka no nĩ wahana. Nĩ wahana Mũkũrinũ. So mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria ti kĩremba ohete, nĩ kũrĩa okĩte ũrĩa Akũrinũ mehumbaga na white ciao. So ũguo mũndũ ũgwĩtwo Kuria ti kĩremba ohete. Na nĩho ndakwĩra mũndũ wĩtwo Chuma, acio maroiga atĩ nĩ tuohete Akũrinũ iremba rĩ, no nyende kũmera atĩrĩrĩ, mau metagwo maheni na propaganda o cia mũndũ kĩũmbe. Tondũ korwo nĩ tuohete Akũrinũ iremba rĩ, Akũrinũ acio othe makoragwo bũrũri wa Kenya rĩ, nĩ mangĩũkĩte thĩinĩ wa media-inĩ ici, kana magathiĩ thĩinĩ wa mohoro makaiga ithuĩ twĩta Akũrinũ original rĩ, tũtiekire atĩa? Tũtiokire. Na Akũrinũ acio rĩ, no macokire gũthiĩ kũrathima mũgũnda ũrĩa our president yaheanire. So acio marĩga kwarĩ Akũrinũ 25 rĩ, nĩ mambe mamenye atĩrĩrĩ, mau nĩ maheni, na no nyende mahoe mũsamaha, tondũ Akũrinũ acio marĩ State House na arĩa angĩ nĩ marakarĩte mũno. Gĩtũmi tondũ rĩrĩa twagĩa na mweke wa kwanĩrĩra na our president, hagacoka hakaimĩra mũndũ ũngĩ akahũra andũ acio arĩa megũthiĩ gũteithĩka, ona acirika acio nĩ maraigua mena ruo rũnene mũno, makoria atĩrĩrĩ, kaĩ ithuĩ tũtakoragwo twĩ party-inĩ wa Kenya? Tondũ wa mbere, hĩndĩ ĩrĩa president ũrĩa wĩho rĩ, mũthiaga mũkamũhe mathĩna manyu, tondũ nĩwe wĩna hinya wa tha icio. Na tondũ nĩ atwĩtire State House rĩ, no nginya tũngĩathire Chuma na tũmũthikĩrĩrie, twamũthikĩrĩria rĩ, tũcoke tũmũhe mateta maitũ. Rĩu kwĩrwo twatwarĩte nda citũ rĩ, wa mbere Martin wa Janet nĩ athondekaga igongona, na athondeka igongona rĩ, ageta arata ke magoka kũmũsupport. Ũguo korwo ndathiĩte State House nĩ nda yakwa rĩ, ingĩathondekete event, njĩte our president nĩ agĩũkaga ma event makwa, njĩte our deputy president Kithure Kindiki, tondũ nake nĩ acceptaga event kũmwĩta, agoka akandehera kanyamũ. No tondũ tũtiarĩ kũu nĩ ũndũ wa nda citũ rĩ, nĩkĩo twarĩ Akũrinũ othe kanini na kanene, nĩgetha ithuĩ tũteithĩke. Na mwagĩtigĩte amwe na thutha nĩkĩ, kana arĩa marĩ kũndũ kwarĩ na gĩthomo kĩngĩ kũrĩa Kandararĩ na kũratuĩka acio nĩo Akũrinũ marĩ, mwatigĩte amwe na thutha nĩkĩ gwakorwo na ithomo igĩrĩ? Wa mbere gũtirĩ mũtu atigire na thutha, na gĩthomo kĩu kĩarĩ kũrĩa Kĩberekerĩ. Rĩu ngwĩre haha rĩ, no amwe aitũ na nginya mũnene wao ũrĩa wametĩte kũu rĩ, ona thaa ici no mũrata wakwa. Kĩndũ kĩrĩa mekire rĩ, event ĩyo rĩ, nĩ mabangĩte.
o to nithu twabangite no gwire atiriri our president no heanaga date thini wa event na mundu wothe wi haha presidential event onacio mararia tithu tuthia ku request our president date do you understand niwe diary ni yake ugaga atiriri mweri 12 ri nicio ndina handu mungiuka mwakiregire guthii hamwe niki nacio mari kuu acio nio monire makiuga maikare kuu maikarite na makiuga mathi na mbere na mahoya mau tunda kuga githomo gia kuri ni gia tukani meri tigiatuku acha tigiatuku tondu andu acio no waitwo na thaici yes no ndo ya mone turona ni mambiti kurumirira mwena wa mugwetha na inyue mukire mwena uyu ngi murakiuga President Ruto two term uguo takuga siasa ni ciukite ikagaruru ikagayania githomo gatagati wa mbere ni hakwa ri andu acio twari kuu ri hatiri handu twahuthirie kiugo two term kana one term ithuĩ twari kanitha na twari githomo o takire tuthia Sundays wanyita na o to ria twikaga service no gutwekire so ithuĩ tutiathiĩte ni tondu wa siasa ithuĩ twathiĩte tondu wa kanitha riu akorwo kiria kibereke ni kiingiritie wa nutamu kana tutamu ri nie ndiui tondu wa mbere riu andu acio ri mabatie kumenya atiriri o mundu ri ni mwitikirie katiba ni gwitikiretie gu support mundu uria ungienda uguo ri tutinge mahura ta riu ni ndingiruga mahande mahure no mangiruga makihure kana mahure andu othe mari State House ri ucio ni wendi wao no ni hakwa ingiuga atiriri kanitha wa Mukurino wi kindu giki na wi kindu kimwe na kanitha wa Mukurino ri urugamagirira kana uhoyagira muthamaki uria wi kuo ona kanitha icio othe cie bururi uyu president uria wi kuo itha kana ni muru kana ni mwega wira wao ni kumahoera na wira wao ni kurugama gatagati kao so ithuĩ twikite uria gatiba itwitikiretie no kuratuika hena Akurino mugwanja mwe mugwanja na Martin wa Janet hau aria murendia Akurino kwi Ruto na Ruto agakonde ni hena mundu ramwita akunyaniri wa mbere ri kwendia ndongota kwendia andu agima mundu no otuaga itua riake ria kuga atiriri nie ngurumirira haha kana ngurumirira haha kuringana na uria ramuha wa mbere our president William Samuel Ruto ria twetire kule State House wa mbere he mugunda we mwene aheanite deputy na mugunda ucio gikorwo wagia na gasiasa ndikurire ni kwagi na gasiasa ka kanitha wa Israeli na andu aria mabangaga metagwo Gesasa mugunda ucio akiamba kurugama hindi ria twetire ri ni atwirire atiriri mugunda ucio ri kumane na riu ri ni tukuwaka kindu gitagwo Bible College wanyita na muthenya uria athuri marathiete ku muthenya wa Monday kurathima ri president akiona Akurino meko na ni hari na mundu ungi wi hau mutumia watigitie eka cigana akihura thimu akiuga atiriri ona eka icio ingi inya ri ni cianyitithanio cioka eka ki eka 10 mundu eto Chuma twendia Akurino aitu hindi iria twina eka 10 cia handu Mukurino egwaka kindu kiritagwo ati ino nyumba ino thukuru ino college ni ya Mukurino tu hindi atwari kugwe president arimu 50 Akurino ti mundu taina kiremba tawe Akurino tondu twina airetu aitu mathomete anake aitu mathomete thai turariria nawe thaici arimu acio 50 already maratathi ni maneane uguo ni turandikiirwo arimu 50 twi hamwe arimu 50 3 turacoka turaheo bodi ya andu 6 tondu thiini wa thirikari ni kuri andu metagwo bodi aria maikaraga bodi na makoragwo magikiaririria uhoro wa thirikari turaheo andu megukinya andu igana andu 6 bodi Akurino no anyita turacoka turerwa atiriri sakori tondu ithu Akurino thiini wa county ri ni twahingurire SACCOS na thiini wa SACCOS ici ri ni irakoretwo icokete thi na ugakora andu acio ri matie na mbeca mahota kwi boost o we president akiuga atiriri hari county 10 ri ni ekukiria SACCO 10 tiwa no anyita
na kuma boost na mundu na kana osako milioni cigana milioni 5 riu Chuma twi haha angikorwo tukwendia Korino na guteithika ri angikorwo tukurumwo Akorino aitu mateithika ri angikorwo tugucambio Mukorino ateithika ri angikorwo tugucambio ni tondu wa guthie kudemand indo citu thiini wa thirikari ri nie mundu wito Chuma ni njitikirite kurumwo ni njitikirite kwambo mutharabai-ini akorwo Akorino itu ni meguteithika ni njitikirite kwambo mutharabai-ini nigetha muthenya umwe wa mithenya ri gukarugamwo kwirwo atiriri he Mukorino wetagwo Martin wa Janet he Mukorino wetagwo Karango wa Muraya he Mukorino wetagwo Mutume Peter wa Gatanga mahurirwo ni kirindi ni tondu wa Akorino ao kumatemera njira magiteithika ugwo ikorwo kumendia ni uguo ri ni ndire na thina ona Akorino aitu ni metikirite ciugo icio wow na ni wako ugitutariria wega muno na tondu ndira tukorwo tukirikia na ihenya ri hena former deputy president Rigathi wa Gachagua ri ni akoretwo muno agiko point we na Karango na hende akorirwo akiuga ati moneka handu nginya ta kuria winaga ukaigererio na ngwenda ucokanirio hamwe na muthenya wa umuthi kiroko ni kiuba kuria radio-ini ya Kameme na akorwo agikiuga ati akorwo akiaria tumiario kuhisia na kuria tondu kuu nikuo kirutaga wira ni ngwamba kwira muthuri ucio atiriri wabere muthuri ucio ni muthuri mukuru ni muthuri munyiaru na ni muthuri ni itangicokaniria nake na ni muthuri ingihe gitio ambe ndimucokerie ndimwire atiriri ni ndiraigua ruo muno tondu nie Martin wa Janet nyumite itura ritagwo Kihio Mwiri na nie mundu wito Chuma ndanario ni ndutu ni ndanatua kahua ndanahura ngari mbaru cia Kiambu no jigue uru muno mutongoria munene fiu mutongoria andu mahete gitio mutongoria uroiga ati kirima gicokanirire mutongoria uroiga atiriri ati Mount Kenya ikorwo ikindu kimwe akinyita mwana umwe kana akanyita ciana igiri ciana iria ciethagira na thino yao ciana iria thiete studio tondu ni studio ndanathie ngarekodi nyimbo ciakwa ni wa mbere mundu wito Chuma ni ndire muteti nie ndiaga uini ndihumbaga uini na thukumaga ciana ciakwa iriaga uini na nyumba iria njikaraga uini no njonoke muno muthuri ucio kurugama king'ang'a-ini kwira andu ati muona Martin wa Janet akina mwanake umite kundu chini mundu wiribaribite mundu ugiginyanite Nairobi no mundu wikite maundu manene muno na andu ani moi muthuri ucio akarugama akaiga ati mwanake ucio gwitwo Martin wa Janet onekana augiririo onekana erode kwina event ino onekana andu moime Karango wa Muraya ake MC muthuri uria thukumaga tu ciringi 20,000 kuriho MC muthuri uria umite na guku mathio ya na kukungi muthuri ugeretie kwiyaka na social media muthuri umite kuraihu agacoka agoka mutongoria fiu mutongoria wanaheo federa mutongoria uroiga ati thaa ici no tukinyitane kirima na atonererie njira no ni athinikania ciana acithikania aiga anake acio ri mahute ciana ciao ihute anake acio mage mawira maundu mao mathuke ni ngwenda gukuria atiri Chuma swali muthuri ucio hari ariri ciugo icio ciake ri ni aramba gucicokera meciria-ini amenye uroigite tondu wa mbere ni ingeciria mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua angireigirie atiriri Martin wa Janet acio ri maratwarire Akorino State House ri ona ni no nyende Martin wa Janet na Karango wa Muraya ri mandehere Akorino acio wa Munyoro tondu wa mbere ithu tutirianga haha ni tondu wa ki twi haha ni tondu wa kuhoera bururi no riria ekurugama hau agathinikania andu ta ithui ona Akorino acio ni marakarite muno ona atongoria acio ni marakarite muno muongozi mundu munene mundu urugamaga ngari-ini akaria agathinikania mwanake tanie
agathinĩkania mũndũ mũnini taniĩ, agathinĩkania mũndũ taniĩ, atĩ rĩu ndarũgama kũndũ ngahũrwo nĩ tondũ wa mũthuri ũcio, ndarũgama kũndũ ngauhĩrĩrio, ciana ciakwa ciahũta-rĩ, kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩake. Ciana ciakwa ciahũta, kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩake. Ciana ciakwa ciaga gũthoma-rĩ, kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩake. Thaa ici niĩ nyandĩkĩte bandi makĩria ma andũ 10 arĩa tũinaga nao. Andũ acio maga wĩra-rĩ, tondũ nĩ akiugire nginya kũrĩa ima media-inĩ ĩrĩa angĩrutaga wĩra atĩ ĩrorwo mwanake ũcio nĩ tondũ wa mũrũgamo wake. Andũ acio ingĩbutwo-rĩ, megũthiĩ kũ? Kwa akiugire atĩrĩrĩ, andũ acio nĩ ngũmahe wĩra. Bandi ĩyo ĩkorwo na Martin-rĩ, nĩ ngũmahe wĩra. Gũkĩra gũthinĩkania Martin na bandi yake. Twĩ hamwe? Wa kerĩ, gũthiĩ thĩinĩ wa media ĩrĩa mũndũ ũcio arutaga wĩra, akarũgama akaiga atĩrĩrĩ, kũrorwo. Na wa mbere, thĩinĩ wa media ĩyo-rĩ, kũrĩ na andũ mena mũrũgamo wao. Tondũ kũrĩ na mũndũ na mũrũgamo wake. Kaĩ mũndũ ũcio ararega kuga we mũrũgamo wa mũndũ ũcio ũrorwo nĩkĩ? Tondũ wa mbere, thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, gatiba nĩ ĩgwĩtĩkĩrĩtie ũrũgame gatiba, ũrũgame na mũrũgamo waku. Ũguo-rĩ, ambe amenye atĩrĩrĩ, kambuni-rĩ, wa mbere, ĩrĩ na andũ a mwena yerĩ. Kana wanyita? Kameme na kũrĩa kũngĩ na station cithikagĩrĩrio nĩ andũ a mĩena yerĩ. Andũ a mwena ũyũ na andũ a mwena ũyũ. Andũ aya a mwena ũyũ megũthiĩ kũ? Kana wanyita? Nao aya angĩ megũthiĩ kũ? Nao acio maregemea mwena ũmwe-rĩ, maraga gũkĩarĩrio nĩkĩ? Ũguo niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, mũthuri ũcio, ciugo icio ciake nĩ ciugo cina marũrũ, nĩ ciugo citarĩ cia gwaka, na nĩ ciugo citarĩ, ndiũĩ ngũciuga nĩ ciugo irĩkũ, tondũ mũthuri ũcio nĩaremwo nĩ kũmũ-address tondũ nĩ mũthuri ndĩrahe gĩtĩo. Hihi nĩ arĩa rĩngĩ weta Martin wa Janet, nĩ arĩa rĩngĩ agwĩtĩra wĩra nginya rĩrĩa rĩngĩ akĩrĩ deputy president, kana ona akiumĩte tondũ nĩ agĩkorwo na mĩcemanio? Wa mbere, mũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa arĩ na bendera, nĩ ndamwĩtire Ruiru Stadium, ngĩraunchi nyĩmbo igĩrĩ, na nĩ mũkũririkana nĩ mwokire amwe haha ndamuonire. Ndarĩ kũu nani. Na hĩndĩ ĩyo ena bendera, na nĩ ndirikanaga arĩ Gĩthũngũri, na nĩguo etĩtwo nĩ mũthoni wa Mũcomba. Ngĩra wa Mũcomba atĩrĩrĩ, ndũkĩre our deputy agerere haha Ruiru, ageithie andũ atũ Ruiru, acoke ahithie gĩtĩo. Uranyita? Oigire ndangĩũka kwa Martin wa Janet. Andũ arĩa atũmire Kalonzo Musyoka, nĩ ũkũririkana? Agĩcoka agĩtũma Wamarwa, agĩcoka agĩtũma mũndũ wetagwo Waititũ, nĩ ũkũririkana? Rĩrĩa Waititũ okire akĩrumana hau, agĩcoka akĩnyitwo mũthenya ũyũ ũngĩ. Mũthenya ũcio niĩ ndainvaitĩte our former deputy president, ndokire. Nĩwanyita? Ũguo-rĩ, niĩ ndanamwĩta maũndũ-inĩ makwa, ageka atĩa? Akaga gũka. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ, niĩ ndanyita mwaki, tondũ wa mbere, ndarĩ anjĩra atĩrĩrĩ, Martin wa Janet, ũka event-inĩ ciakwa wĩine. Ona mũthenya ũno ũmwe ndarĩ anjĩta. Kana nĩ atĩa? Ndarĩ anjĩta anjĩre Martin ũka wĩine. Na mũranagia kĩ, tondũ no tũrarikana nginya nĩ ũrĩ wamũhoreria microphone kũrĩa Mũrang'a. Rĩu microphone yahoririo nĩ rĩrĩ, tondũ agĩkorwo ndekĩte event Ruiru, ngĩmwĩta ena bendera oke ani support, akĩrega. Hĩndĩ ĩyo ndekire event yarĩ Mũrang'a-rĩ, nĩguo akorirwo impeachwo wiki ĩyo. Wanyita? Na tondũ niĩ ndekĩte mahoya ma thayũ Mũrang'a, aini ngaingĩra mũhuko, ndamenyete mbeca cioimĩte kũ. Ndarĩhĩte aini 30, aini a secular na aini a gospel. Wanyita? No gũtiarĩ politics ũndũ ũmwe. Na andũ ake magĩũka makĩnjĩra mũnene nĩ arenda gũka, ngĩmera atĩrĩrĩ, niĩ-rĩ ndirenda mu politics ũndũ ũmwe. Na ngĩũria anene acio ake atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmire ndege gwĩta gavana wa Mũrang'a? Korwo nĩ ngwendaga andũ a politics, nĩkĩ gĩtũmire tondũ ndĩ constituency ya mũndũ tondũ ndĩ Nyoro ndinamwĩta? Nwanyita? Ngĩmwĩra atĩrĩ, niĩ ndikwendaga siasa. Rĩrĩa ICC akiuga nĩ egũka-rĩ, mũndũ ũcio okire na kĩmumo kĩa andũ, mũndũ ũgwĩtwo Chuma, agĩũka aingĩrĩte kĩharo. Aingĩra kĩharo na mokire na metho na andũ ake, mokire makĩambia kũina nyĩmbo cia Ruto must go. Uma mũcemanio wa mahoya, wanyita? Na mũcemanio ũyũ ndegũthogoreire, na mũcemanio ndanamenya andũ aya metirwo na njĩra ĩrĩkũ, na mũcemanio ũyũ-rĩ, kwĩna makĩria ma andũ 15,000, ndoĩ maimire kũ. Rĩu-rĩ,
niĩ nĩkĩo ndamu request ngĩmũra atĩrĩrĩ tiga kwaria mũcemanio ũyũ tondũ ateti aya angĩ nĩngũmerĩte matigoke rĩ we waria rĩ ũkuoneka mũcemanio ũtarĩ we uma support ya mũcemanio ũrĩkũ ũguo wahota kũndeherera niĩ thĩna niĩ ngĩmũra ndũkwaria mũcemanio ũrĩkũ thĩna waimĩire hau no korwo mũndũ ũcio nĩ requestĩte mbere igi atĩrĩrĩ mũcemanio waku nĩngenda gwĩka atĩa tokorwo nĩngĩamwethere space so akorwo marakara maimĩte hau rĩ niĩ no ndĩmwĩre atĩrĩrĩ no harĩa tũranagwo agakora ndeka event hihi akaigua mũrurumo wayo akaiga no ende gũka no rĩu mũkĩre wenda gũka rĩ ti mũkĩre wĩna heshima nĩ mũkĩre wenda gũka gũthũkia event ĩtuĩke ya siasa ũguo ngwĩciria ũhoro wa Mũrang'a akorwo thĩna waimĩire hau rĩu hau no ndĩmwĩre thĩna waimĩire ha tondũ we mwene nĩ ũrĩa gwathire na nĩwe ndamwĩtĩte na ngamũtũmĩra marũa nginya ena bendera niĩ ndiaimire thiĩte nginya ona gwake wabici mũthenya ona ũmwe ona ndaimire tĩte aini mũthenya ona ũmwe wabici yake ndaimire tĩte akũrinwo mũthenya ona ũmwe wabici yake nĩkĩ gũtũma ũyũ ũreta okorwo nĩ deputy president Kithure Kindiki atwĩta nĩ thĩna na nĩwe deputy thaa ici nĩkĩ gũtũma president atwĩta nĩ thĩna Cuma ũrĩ ũndũ ũmwe tondũ nĩoigire Martin wa Janet kambuni ĩno yandĩkĩte Martin ĩrorwo rĩ na andũ arĩa mandĩkĩtwo nĩ thirikari ĩno tũrahũra rĩ meke atĩa na kwĩna andũ aingĩ mũno me Mount Kenya mandĩkĩtwo thiĩ Harambee House kũhiria Gĩkũyũ thiĩ State House kũhiria Gĩkũyũ thiĩ mawabici kũhiria Gĩkũyũ marĩhagwo nĩ thirikari ĩno na tondũ nĩoigire Martin wa Janet ũrĩa support thirikari ĩno arorwo haha amenywo nĩ atĩa rĩ ĩna wacio ĩna wacio mandĩkĩtwo nĩ thirikari marore kũ mabutwo no rĩ niĩ ndĩroneka no rĩu werĩ thĩna wakwa nĩkĩ werĩ tahe thĩna wakwa Cuma tigũkũhe thĩna waku werĩ ũrakĩaga tondũ nĩ mũragĩkorwo mũgĩtwo akunyanĩrire ũragĩikara mwena wa arĩa mũretwo akunyanĩri nĩkĩ na ũgakĩrega gwĩ support ũyũ ũragĩtwo gĩtungati Rigathĩ wa Gachagua na tondũ arakiuga mwena kĩrĩma gĩkĩrĩ mwena ũcio gakĩrĩ ndũkĩmwĩre anjĩte o nĩ gũgwĩta atagwĩtĩte atakĩrĩ anjĩte event yake ngaga gũka niĩ ũndũ ũngĩ ũcio ũngĩ wa kerĩ rĩ wa mbere rĩ njuge atĩrĩrĩ kĩrĩma ti bũrũri aca no nyende ũnjĩre mapu ĩrĩa yandĩkĩtwo kĩrĩma atĩ kĩrĩma nĩ bũrũri aca kĩrĩma ti bũrũri ona kĩ ũguo rĩ niĩ ngiuga atĩrĩrĩ niĩ akorwo mũthuri ũcio nĩ arenda tũcokanĩrĩrie rũrĩrĩ rĩ nĩ atũnyite ithuothe arĩa me mwena ũrĩa rĩ amenye ũrĩa kũmagucia nĩguo kana wanyita moke mwena wake no nĩ atige tondũ niĩ Martin wa Janet ndaga kũgera njĩra yake rĩ athinĩkanie na ndũmĩre nguni cihũre rĩu thaa ici mwana wakwa angĩnyitwo rĩ thaa ici gwakwa kũngĩkorwo kana kũhĩe rĩ thaa ici ingĩthiĩ hũrwo rĩ thaa ici ingĩnyitwo rĩ thaa ici ingĩnyitwo mĩgwate rĩ nũ ũngĩkorwo wĩna cira ũcio we gĩtũmi kĩnene gĩa kwaga kũmũsupport nĩkĩ ũgakorwo ũrasupport thirikari wa mbere atĩrĩrĩ ngũria atĩrĩrĩ kawe ũrenda ti ũnjuhe ithe ti ũnjuhe menye kĩrĩa gĩgũtũma ngũsupport nĩkĩ we ndũrona kĩndũ kĩngĩtũma mũsupport atĩrĩrĩ ngũrie ndakũria kĩrĩa kĩngĩtũma we ngũsupport nĩkĩ nĩguo ndakũria we ndũrona kĩndũ kĩngĩtũma ũsupport Rigathĩ wa Gachagua ndakĩnjuge aiga atĩrĩrĩ thiĩ Martin wa Janet rĩ ũkatuĩke ũũ akũrinwo acio ndĩratwarĩte State House rĩ na kwĩna angĩ milioni na milioni me thutha witũ rĩ amenye ũrĩa andũ acio megũka thutha wake tondũ wa mbere rĩrĩa arahũra Martin ambe amenye ũguo arahũra akũrinwo acio othe rĩrĩa arahũra Karangũ arahũra akũrinwo acio othe rĩrĩa arahũra Peter wa Gatanga arahũra akũrinwo acio othe tondũ Martin wa Janet marĩ State House na niĩ ndarĩ kũina na bandi yakwa by the way ndarĩ wĩra niĩ ndarĩ wĩra ũguo rĩ nĩ tũgĩthomo gĩkagwo o mwaka ũguo niĩ ndetĩtwo kawaida na rĩrĩ ti mahĩtia gũkorwo atĩrĩrĩ we nĩwe woneka harĩa ũkĩrithia kĩgoco tondũ niĩ wĩra wakwa nĩ kũina nyinaga ona thaa ici angiuga atĩ kũu njehere no ndĩinaga tondũ niĩ kĩheo kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa nĩ kũina na ti kĩa mũndũ nĩ kĩa Ngai twĩ hamwe na ngĩũka kũu ndarĩ rĩ kwĩna kũngĩ ndaimĩte na no kũgoca ndakaga atĩa na bado no ngũthi na mbere na kũgoca ona ũguo araugire atĩ
Ndiguthi ati ndigeke magongona kana matikoneke, no gwika magongona na andu akwa na macambiki moke, tondu nie ni kugoca ngocaga Ngai, na Ngai uria wekirire kiheo thiini wakwa ri niwe ui haria agagikinyia na niwe ui haria gikarika. Uguo ni ngimuhoya haria ri muthuri ucio, ngimu request haria ri acokaniririe ruriri rwake na thayu, acokaniririe andu othe na thayu, acoke ende aini, acoke ende akurino, tondu ni kuonania ni ta thuiri akurino, tondu riria aratuhura ri ni akurino arahura. Yes. Na hihi magiki no kiuria ta ringiona gitakoni nginya ringiona ta ringi akurino kana Martin wa Janet. Maita maingi ni tuiguite deputy president ya mundu wothe utaramunyita mbaru wothe amwita mukunyaniri, ona mungikorwo murari nake ira na rucio ukorwo nduri amunyita mbaru agwita mukunyaniri, hihi wendete yo meaga atia? Ni hakwa ni ndimioraga atiriri, muthuri ucio ri we mwene ri ni gubatara andu aria maramutara ri mamuikarie thi, mamwire atiriri andu aria mataramu support ri ti akunyaniria ruriri, aca andu acio no haria we mwenye ataramaingira ngoro wega, no haria we mwenye atari aramanyita, no anyita, no haria we mwenye atari aramariria, twi hamwe na riri mundu wito Chuma ti ngoro ciothe ciendete kindu kimwe, itiguo ona wathi mukawa ri ugaga nengera githeri, nengera gakima, nengera kamucere, tondu niko wendete. Riu ithuothe ri ithuothe ni abatie gutuonia kiria kingituma tumurumirire, twi hamwe ithuothe ni abatie gutwira atiriri nie Martin wa Janet ri ndirenda muturumirire gitumi ni giki, twi hamwe. No riri no amenya wa mbere mundu uyu anatuika deputy president, uguo obviously ri no akoretwo thirikari ni iriku, ni horo wa ma, uguo ti ati ni mugeni na thirikari, uguo nake ri no kwiyethera arethera, na no ciana ciake areka atia arethera. So undu uria tungi request ni mundu uyu atuhe thayu, ni mundu uyu atwende, ni mundu uyu atunyite ithuothe, ni mundu uyu atucokaniririe, ni mundu uyu atige kuhura akurino aitu, tondu ria arahura Martin wa Janet ni akurino areka atia, hindi arahura Karango wa Muraya ni akurino areka atia, hindi ria arugama aiga andu acio monekana maikirio mahiga na maugiririo, andu aria matumaga thutha onao ni mararakara, tondu o mundu ni ari murugamo wake. Twi hamwe. Yes. Na riu tukirikiriria ri no nyende tondu gikoretwo wi supporter number 1 wa President William Ruto, ndiwe ndumiriri yaku gwe President William Ruto ni iriku? Ni wa mbere ni gucokeria William Samuel Ruto ngatho na munini wake Kithure Kindiki. Wa mbere ni gutia akurino, undu ucio ungi wa keri ni kwenda mwanake uyu conductor, mwanake uyu wa kuria kihiu mwiri, mwanake uyu utari riri, mwanake urathinikanio, ndimucokerie ngatho. Njoke njugie atiriri mundu ucio ri ni mukarinjini na ndaigua Gikuyu, no ni aratia kiria Martin ekaga atia, ni aratia akurino acio matari athomu, ni aratia athuri acio mena mbui, ni aratia kanitha wa akurino. Njoke ndimucokerie ngatho ni kwandika ayuthi aitu kwandikwo mawira, airitu aria marandikirwo arimu, anake aria marandikirwo arimu, ni ngatho. Mundu uria aratuheire eka 10 ni ngatho. Twi hamwe. Sako iria ara boost ni ngatho. Ona riu no tuguthi na mbere na kumuhoera na kumusupport na tutiragwagwa. Mauga ni one term kana two term. Ni ndirenda kuga one term kana two term, ndirenda kuga ati ni turamuhoera. Tondu thaici mundu uyu to Chuma moto ona thino ingi ikuruka, mundu uria president ni president, mundu uria thaici we president bũrũri wa Kenya na William Samoei Ruto, mundu uria deputy president wake ni Kithure Kindiki. Wanyita niona ta mararuta wira kuringana uria kwagiriire, tondu mangiheo tu atamu ingi. Wa mbere ni undu uria ingi request andu aitu ona mwana angiciarwo ri na ngagithiaga na mweri umwe kana iri kana etatu, our president William Samoei Ruto kindu kia kirabatara tu ni tumuhe ihinda, because ona aria marari ho ri
marutire mĩaka 10 ona makiuma rĩ amwe nĩ maigire matinaruta wĩra yuka no anyita he maũndũ matarĩkĩte ũguo no ũyũ rĩ na cooperate thirikari ti cooperate gwaku nyũmba twĩ hamwe ona Gachagua ũcio nĩ aramenya akamenya cooperate thirikari rĩ ti kaũndũ kahũthũ ũguo rĩ ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ no ko kwĩna mwena ũtarathi wega twanyita mwena ũcio ũtarathi mwega rĩ nĩ kũmwĩra tũkamwĩra atĩrĩrĩ na our president handũ hana hatirathi wega nigetha athi na mbere na gwĩka atĩa na gũthondeka nao harĩa aragĩthondeka rĩ tũkamũ appreciate no rĩu tũngĩkĩmũhũra tũmũthinĩkanie tuge ndararuta wĩra ndareka atĩa niĩ ndĩreciria gĩthurano nĩ gĩa 2027 kĩa mwaka ũyũ ũngĩ rĩu ta njĩra period ya ndukũ ciothe itigarĩte rĩ tũngĩtuĩka gũkũ bũrũri witũ nĩ siasa nĩ kũrũgama magari igũrũ nĩ kũicaitia andũ nĩ gũthiĩ barabara nĩ kuga Martin wa Janet matikaine nĩ kuga Karangũ wa Mũraya matikarie tamba ũnjĩre rĩu ĩyo nĩ mbica ihana atĩa gũthũka mũno itiĩrĩ gũthũka mũno ũguo ni request yakwa ya mũtongoria ta ũcio anyitithanie rũrĩrĩ atige kũhũra akorwo nĩ mũtongoria biũ anyitithanie rũrĩrĩ akorwo nĩ Martin wa Janet ona ekũraihu nake rĩ nĩ atige kũmũthinĩkania na nja mwana waku angĩhĩtia ũmũhũra ũkĩmũcokagia na kĩ okorwo nĩ mũtumia waku akĩũra ũmũhũra ũkĩmũcokagia na nyũmba rĩu ũyũ rĩ nĩ gũtũthinĩkania nĩ gũtũhũra nĩ kwĩra mũingĩ ũtũhũre kaĩ niĩ itarĩ na kura yake ingĩmũhe Ndiri nayo muhe ndũmĩrĩri ya mũkinyeria ndũmĩrĩri yaku na angĩkorwo hena kaũndũ rĩngĩ ũngĩenda kũmũkania kana kũmwĩra no mwĩre niĩ ndikũmũkania tondũ mũthuri nĩ mũthuri mũkũrũ nĩ mũthuri kangĩtie mĩaka nĩ former deputy president no njĩre andũ aitũ tũtigakuo nĩ kĩwĩibu gĩkĩ rũciũ mũndũ gwĩtwo former deputy Rigathi Gachagua no ahũrĩrwo thimũ nĩ our president na mũmuone State House ithuĩ no ithuĩ tũngĩtigwo haha tũgĩka atĩa tũkĩrũa na arĩa mahũtĩte mathi na mbere na kũhũta so niĩ ndingĩenda atĩ kũhana tarĩ kũmũtara tondũ nĩ mũthuri mũkũrũ na nĩ mũthuri wĩkangĩtie matukũ niĩ request yakwa ĩrĩ ingĩmũ request nĩ atĩ Wanjikũ ũyũ wĩ haha amenye atĩrĩrĩ tiga kũhũra Martin wa Janet tondũ he mwena ũrĩa ara support na niĩ ndigũkũhũra tondũ ũyũ ara support mwena ũcio rĩu ũnjĩre thaa ici rĩ rũciũ Rigathi wa Gachagua ũngĩmwona State House makĩgethania na president William Samuel Ruto rĩ tũngĩaria irĩkũ kwĩ hĩndĩ ũngĩaciririe mũndũ ũgwĩtwo Raila Omolo Odinga no mageithanie na William Samuel Ruto nĩ ũngĩaciririe mũndũ ũgwĩtwo former president Uhuru Muigai wa Kenyatta no maranĩrie na Gachagua ũcio na githĩ ndamũrumĩte ndamũikĩtie ciugo ũguo ithuĩ Wanjikũ tũtige kũhũrithanio nĩ ateti kiugo no kĩingĩenda kuga niĩ ndikwenda kuga tondũ wa mbere ndingĩhota kũmũhe ndũmĩrĩri mũthuri ũcio rĩ ndũmĩrĩri niĩ ndingĩhota kũmũhe kĩrĩa ingĩarĩria nĩ Wanjikũ ũyũ witũ ũratwĩrorera haha tũtige kũrumana tũtige gũikania ciugo tũtige kuona kanjĩhĩtie mũno tondũ onawe kũu ũrĩ rĩ onawe wĩ kũu nĩ matua maku nĩ tũnyitane moko ithuothe kanini na kanene nake ũcio ũraiga ena kĩrĩma rĩ akorwo biũ kĩrĩma gĩkĩ biũ ũguo ũraiga nĩ kĩnyitanu rĩ wa mbere ambe amenye ithuĩ akũrinwo tũtikĩrĩ mwena wake tondũ rĩrĩa aigĩte ithuĩ tũhũrwo rĩ rĩrĩa aigĩte tũthinĩkanio rĩ andũ acio nĩ arakaru no ambire amete kũrĩa wa Mũnyoro thaa ici amete na ahũthĩre o ithuĩ tũmatware kũu akorwo nĩ magetĩkĩra no anyita no nĩ atige gũtũthinĩkania nĩ atige gũtũhũra nĩ atige gũtũikia nja niĩ ngĩarĩria Wanjikũ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ andũ aya no arĩa nĩ tũkũbia mekĩte atĩa macenjetie no arĩa nĩ matige kũhenio nĩ tũkũbia macenjetie na macenjia tũkũbia matikareke tũhũrithanio tigai kũnina aini anyu tigai kũnina ahunjia anyu tigai kũnina iheo cianyu tigai gwĩtĩkĩra gũthinĩkania ona ma-presenter ona ma-politics arĩa me mwena wa Gachagua ma-presenter marĩa me mwena wa Gachagua tigai gwĩtĩkĩra kũnina iheo cianyu tigai kũnina aini anyu tigai kũnina andũ arĩa mũtũrĩte nao haha thĩ tigai kũmathinĩkania tondũ me mwena ũyũ
geriai muria mukumagucia mwena wanyu na mukumagucia o toria mwagucio ni ucio kire gitumite ni thi kwa mundu gwitwo William Samuel Ruto akaheri ona inyuire mutikigucie mukinjire na ni ndakuongerera giki na ndakuhe value ino na ndakuhe no twi hamwe njoke njaririe akurinu aitu akurinu acio iga marari kuria kiberekea ndakwira ni aratakwa no ona aria maingirite makambia kuhana kamekuhura ri ndimere atiriri twi siasa-ini na amwe aria marahura ri no aria manaria matini wa Janet no amwe aria twanandika mawira tukamahe mbeca citu no amwe aria twanahe platform citu oguo ri matikariganirwo turi o hamwe nao na siasa cia thirari ni turi nyuaga nao tutikamenithanio ni siasa atingania warugama ukamugweta na ritwa ndiraigure mundu umwe fiu mundu nderete mundu nyitite handu ngamuruta kuraihu kaunti-ini iria andu moi ngamurehe akui na akamenyekana makanyitana marieri makarugama makambia kuga ati uthi wira matini wa Janet ati hicio aceraga nacio amenye angang'ania tikihitao nigira kumera ni tutingikinya ciugo ta icio guikania na ni ndire handu magangora ngimacokeria ndiramonire merori-ini iguru na ni ndingimahura toro nao ni gwetha mare na mena rwimbo maraiga atire twakirire tene tugithura ruo ni wega no umenye atiriri o rwimbo ru no ru marinagiria Ruto ni gucenjia maracenjirie ni kuria maronire ni gwathuka maragire mena ruo na maikirie nginya aheshimu amwe haha aheshimu a Kiambu ni maira ta riu Senator Kogi ni oi aikiirio nyimbo icio cineirwo president oguo mario biacara mario biacara-ini wanyita na ata Wanjiko etagwo wao Kradi aigire andu mewe twi wira ithuothe akurinu aitu ti kuhura akurinu wanyu ti kumathiira ti guthi kwira heshimiwa ati mamahure tondu ona amwe ona ciugo irario ni awa former deputy president tumenyete ti wi araria ni kwirwa arerwo eki atia na arerwo aige ni andu acio kira kumera atiriri menyai rucio ni kuri ihinda ringi na menyai atiriri ateti meguka mathire tutigwo industry wanyita na githomo mwaka uyu ngi no gukugia na mwaka uyu ngi no gukugia tigai gwaturania kurino tigai gwaturania kurino ati mena kurino mwena na kwina mwena uyu mwathiiri inyue irai anduma no tigai kuga atiriri ati akurino aria thingu na aria maragia ma ku ni kuhura andu ora kuga hujira marari ku augia marari ku ti athingu acio ni wathingu tutuike kindu kimwe na twendana ri meguthukuma tucemanagie tunyue gacai twendana ri ni nguthukuma mwena wakwa ndagia gacira ri ngeta andu aitu toguo ndiragire gacira ndirameta State House toguo ndiragire gacira Karango rameta State House toria karagire gacira muru to vita aratongoria so mundu witu ena gacira ti kumuhura toro mwakihura nyino ke gicagire ni ukurugama ithenya riu ukurugama inyu ni muretwa akurinu matari athingu riu niguo ndiraigua niguo kuratuika na muri athingu kwina aria akurinu athingu na horeri riu inyu muri athingu na horeri kana ni maugo maraiga mutiri athingu riu ri mamenya thino tutuirwo ni Jehova tarutha ciake ni nyingi rio tuonagira cira mandiko mariga nduri kindu nyitite uguo kwina andu atuaniri cira ta Ngai guku maratuanira cira kio kwa gutwira mundu cira mundu niwe ui haria mathia makaria na Ngai ona acio ndakwira akurinu ri no tukubia mekete atia ndiria kwira nyimbo icio raigwa maragarurite ri maraikagiria aheshimu angi makiuga makiinira president ni no maraga kanya guthi state maraga riu maramenya mekugera ku ekugera na riu kiuria kia muico biu tukirekereria ri hihi kuringana ni undu wa uria ringi urumitwo naguo nginya former deputy president akorirwo kiuga wathi handu kaugiririo ungiona ringi kanya ga gwitwo ni president uthi State House no uthi my friend ona muthi ndirarara kuo ucio ni mucii witu na ni mucii wa thamaki ndikwaga guthie ndakwira ona acio ni kuria magite hinda nona acio thaici ni kanya marohurirwo thimu ndrakwa magitengera uu no ngimwona wakiwa yesa ni kanya my friend uri andu othe mararia
nĩ nda ciao na mũndũ wothe ũraria nda-inĩ ciake Ngai no ekũmũtemera njĩra. No ũndũ ingiuga akorwo ngũrumwo nĩ tondũ wa kũrinwo itũ mateithĩke rĩ nĩ numwo, akorwo ngũrumwo youth itũ ĩgĩe wĩra rĩ nĩ numwo, akorwo ngũrumwo sacco cia kũrinwo cithereme rĩ nĩ numwo, akorwo ngũrumwo na kũgĩe kĩndũ gĩtagwo Bible school rĩ ya kũrinwo rĩ nĩkĩ atĩa nĩ numwo. No niĩ ndirĩ politics na niĩ ndirarũgama handũ na mũtikanyona handũ ngiuga atĩ Martin anga incoming MP na Ngai rĩu rĩakinya niĩ njaragia ũrĩa ngoro yakwa ihana no guo nĩguo hana. No bara rĩrĩa nene ndĩrakorwo kĩigua gĩthomo-inĩ gĩa kũrinwo nĩ ũtongoria wa kũrinwo tondũ nginya arĩa marĩ kũrĩa nĩ makorwo makĩamũra kingpin wa kũrinwo. Atĩ kwĩna kingpin wa kũrinwo wetagwo Simon. Rĩu kingpin ũcio rĩ nĩ kwarĩ na ũngĩ mũthĩgi ũcio maraneanire rĩ ũrarĩ kũ? Toko nĩ bakĩrugũririe rĩu basi twakĩona rĩu tondũ nĩ tũbatiĩ gũkĩra mũthigi ũcio rĩ he mũthuri ũrarĩ naguo tondũ thĩinĩ wa kanitha cia Catholic rĩ kanitha ciothe nginya cia independent ona kanitha ciothe cia PCA magĩthiĩ kwamũra andũ mũnene wao mũthigi ũkoragwo na mũndũ ũngĩ. So kanitha cia kũrinwo rĩ nĩ irĩ history na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kuga atĩ kingpin wa kũrinwo nĩ ũyũ tondũ wa mbere ngwĩra nĩguo kũrarĩ na kanitha wa Israeli na anga ũĩ we cio no wa kũrinwo naigua nawe nĩ kũrĩa kũrinwo rĩu metagwo akũrinwo wanyita no mena kĩrĩa na kĩremba kĩrĩa tũrabatara thaa ici ti kingpin tũrabatara mũndũ gũcokanĩrĩria mũkũrinwo akorwo kĩndũ gĩkĩ tondũ mũkũrinwo nĩ atũrĩte anyararĩtwo mũno na reke ngwĩre ithuĩ tũrĩ akũrinwo aingĩ ũngĩthiĩ na gũkũ Nyandarua ũngĩthiĩ na gũkũ gwĩtagwo Laikipia ũngĩthiĩ na gũkũ Murang'a ũngĩthiĩ Nyĩrĩ ũgũkora akũrinwo aingĩ mũno no nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ tũkoragwo tũthinĩkanĩtio tũtirĩ handũ tũtambũragwo tũtiheagwo mawĩra no rĩu rĩ rĩrĩa hagĩa na mũndũ ũmwe wa penya hau athiĩ amwarĩrĩria rĩ ona ithuĩ akũrinwo tũtigei mbara nĩkĩo tũgũtũra na thutha nĩkĩo tũgũtũra tũrũaga mbara nĩkĩo tũgũtũra tũcokete na thutha tondũ rĩrĩ niĩ Martin tarĩu ndathiĩ rĩ niĩ ndinaheo wĩra wa board by the way tini ndĩraheirwo niĩ by the way ona gwitũ gĩcagi rĩ ona tũgũkorwo gũtirĩ ndinetha mwarimũ kũu ndĩrethire kũndũ kũngĩ ona mũgũnda ũcio mwaheirwo no kũhatira andũ yo gagũteithia ona ciana ciakwa iti handũ igateithĩkĩra hau no gĩkeno gĩakwa nĩ rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Martin wa Janet maragia na president rĩ hĩndĩ ĩrĩa Martin wa Janet akuhĩrĩirie thirikari rĩ ateithirie andũ ao atĩa athiri akĩarĩrĩria andũ ao atĩa ũguo andũ arĩa maratire makĩũria atĩrĩ Martin wa Janet atuirwo mũtongoria no niĩ ndirĩ mũtongoria na ndingĩenda gũtuĩka mũtongoria no acio nĩ arata akwa niĩ ndĩyetheire na njĩra ciakwa na wĩini wakwa na mũthuri ũcio akenda wĩini wakwa nenda wĩini wakwa rĩ agakĩũria atĩrĩrĩ Martin wa Janet tondũ kĩinaga nyĩmbo tũgakena rĩ ingĩgũteithĩria andũ anyu atĩa no mũre ndũkandeithie nĩ favor Ngai nginya gũkinyĩra president no ũrugame uge atĩrĩ ndũgateithia andũ anyu niĩ ndĩrathire kwarĩrĩria akũrinwo aitũ na bado no ngũthiĩ na mbere na kũmarĩrĩria na no ngũthiĩ na mbere na kũmahoera indo na bado tarĩu nĩ agakorwo Murang'a Friday ndaheo kanya nĩ ngamũcokeria ngatho ndĩmwĩre ũrĩa arekire wega na bado okorwo na kĩndũ kĩngĩ atuongerere thiĩ he Kithure Kindiki onake ndĩmwĩre mũndũ wa Ngai bado tuongerere kanyamũ thiĩ ha ma MP ndĩmere tuongerere kanyamũ akũrinwo itũ meke atĩa ũguo rĩ agĩkorwo thĩna witũ gũkorwo ũrĩ ũcio rĩ niĩ kaba ngĩrumwo nĩ njĩtĩkĩrĩte na nĩ njoete moko makwa mothe igũrũ no mũthuri ũcio gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua niĩ no ndĩmũhoe atige gũthinĩkania mwana ũyũ nĩ mwana wa ngoriai niĩ ndĩ wa ngoriai mami itũ nĩ akuire Janet Wangari na mũthuri wĩtwo Cira Mũindi nĩ akuire rĩu ũmenye arahũra mwana wa ngoriai na ũmenye mwana wa ngoriai oragĩrio nũ nĩ Ngai niĩ nĩ athinĩkanie no niĩ nĩ amenya arahũra mwana wa ngoriai mwana ũtarĩ na ciugo angĩcokia na mwana ũtarĩ na mũciari ũngĩmũcokeria na mwana ũtarĩ na mũndũ ũngĩrũgama aige mwana ũcio nĩ aiguĩrwo tha ũguo ngĩmũhoya tu kanua gake tu ciugo Martin wa Janet na Karango wa Mũra na Peter wa Gatangari atĩ ithuĩ twĩrigia thĩ ithuĩ twĩ thĩ mũno nĩ andirĩ na andũ na ma president na ma minister nao ithuĩ twĩ thĩ mũno agĩtũhũra ta njĩra akĩhũra mũndũ ta niĩ Mangai
mundu waritwo ni ndutu mundu fiu kihiu mwiri andu ni moy ta makangihurwo thire ati mwanake ucio abutwo wira ati mwanake ucio ndakoneneke handu rugamite wira ima wini wakwa nyinite miaka hakui 15 yothe amitirire thi ati tonda kumubuata kayo tangiuka njiri ati Martin wa Janet fuatai na wafuatari nani nona tondu nake na interest yake onake we mwenyewe ri ni interest yake ya mukinyia hau no mbeca aretha ni bia aretha niki gigutuma ahure nani Martin wa Janet akiethera niki gigutuma ahure muona ndakuria tiriri na ndacokia kiugo iki tugucokera mbuguti gukiga na wandu ara mandikitwo thirikari nino ya William Samuel Ruto na ni agikuyu ri mathie ko mafutwo matingibutwo ciana ni ikuhuta na marasa uguo maime maigi atiriri 2027 to niguo tugacagura thirikari niguo tukienda kwandikwo mawira na matire ciwa kana makandikwo good riu akiuga ati mundu urabuata mwana wake ako wi kambuni ni obutwo ri hau ni kuhitia ucio ti mutongoria urabatara ni abatara kwirwo ni arahurithania kirima andu acio othe mautaga mawira ri mekwate turu kwina kura icio rarega guci andu acio me wabici ya State House ri andu acio me wabici Harambee House ri andu acio me counties ri turu mandikitwo ni thirikari ri andu acio mandikitwo ni ma MCA na andu ri megwikwo atia mathiku wotokorigwo good tondu aiko o tu Martin wa Janet gukorwo akiuga uguo murakiuga ri neiga abutwo na amenyu uhoro wake ri yacio angi mandikitwo harito good tukirekereria biu mundu ukigene ta Martin wa Janet ke tosa tucoke riu hau-ini na tondu na ini no tuonete na ini amwe magarukanite na hena muini ukigene ta Kamande wa Kioi na njui ni murata waku muno na turoni akiruta rwimbo agikorwo agikika tutiwe nao ni tuwi ni moe no matagathura no matiwe magathura u hihi we rwimbo ru urutukite atia ni Kamande wa Kioi ngumwira atiriri ambe menye tondu muthuri ucio ingiririkana muthenya ungi arari murwaru ri muthuri ucio araririo horo wake ni amuteithirie na mutumia wake akimurihira biro na arihiro muthani ya milioni 2 guthina iguru na we mwenyewe akiheo cia muhuko so ni wega andu angi matige kuriria ari angi no kona nicio ara record na cio rwimbo good Rwanda ninite mweri riu andu ingi ni matige itheru ndungihota gukorwo ni wamba kuthegenya mundu ucoke uge tutiwi no ni tuwi so ucio no biacara ri uguo ri ni ngwenda kwira aini aitu atiriri o mundu ni agere mwena wake na uria Ngai ekumuteithia no ni makimenyerere tondu wa mbere weko wega nwe weka atia ukakiririkana ukawega ndugikora hateithirio ureko kaundu kanini coke urugame ukihure mundu ucio na gutiguga ndangigurika ta ringi ta inyui kugurika riu ni kugura guritwo tigukiuga we ndangikigurika to no kone agiteithirio na mbeca nginya arihwo thibitari ri maundu macio we ndangiona ndangigurika ni maundu macio atiaige andu uria niwe wa mbere na kuheo ri ti kugurwa guritwo na ri handu eritwo ige 1 term kana 2 term ni guteithio ateithitio ni hari uiguaga atiriri wekwo wega ri ni mundu ricokia ngatho tondu rucio no wikore hatikaini riu tondu no wa mugutha ri mundu ucio ungi hatikaini uguo ti kugurwo turaiga guritwo weko ni mugure ni sawa na hatiri handu tuguritwo by the way ino hatiri tuhetwo mbeca hayo tuhetwo mbeca ithuĩ mutineagwo mwathie State House hai my friend tondu we wanathie ri wathire ukiona ki ni tukiria ndathite ku ndathiite ndirama ndathite kwirorera mithako of course waimire na ki ana hatire no of course uguo mwiciragia tiguo no haria riri mundu ni murata mundu wendete music yaku mundu ukunyitagirira wagia tu maundu agakunyitirira ningi ni arakinyirika ithu igwa ndetete mundu ucio hindi event yari ruiru uguo koni ni mundu nginyagira ri tungiri hamwe uguo ni supportaga mundu uria mundu murata mundu ucio ri ni mundu ucio ni mukarijiri no ni ahuraga thimu tukaria our deputy president ni muki mumiru na mundu ucio ni ukoraga ni akuhurira kuragia Martin wa Janet wina thayo no ratuinia no ragoca ta njira mutu ucio akiku appreciate uguo nake otikuga atiriri ni tumuthuire ni we ni ngoro ni atuhe ni atuhe ona muhiki ni kuhuhagwo
na agikumena ri thio ukimurumaga niguo ninge ndungigithie wira wa mwitumo tondu we wira waku ukire kuina riu tukirekereria biu no nyende twire uini waku tutirigite ndurigite gutwitira roka na murumo my friend riu kwanja murumo na ndiroka mukumaka muno ndaraunchire nyimbo igiri andu othe aini maraunchaga cigana riu ni ndaraunchi ici king'ori nyimbo ithano moto sana na muoyo uri cioirwo video ciritwo ni akurinwo the riu kamera cia America riu atiria steady kamera akirindeiro ici meri-ini iria ikoya rwimbo icio toru nyimbo icio ni ici ithano na citiroyo na kamera ici acha na ni ngumwita riu na trend ni iria cia iguru riu ni iriku ona gutirakiriga turatumanire ciuke na riu tondu turona gitirifo gia siasa riu we ni ubangite ringi kuina rwimbo rwa kiuteti siasa rwimbo rwa kiuteti ni urokunjikia kindu ni ukimuinira ti mundu riu no uine riu taru ni to ni ngai ngocaga ri ni nguino cia ngai ni mugoca no mundu ukanjira ndimuinire ri ni nguina ona ni tonete ona original mambitie kuina cia Ruto 2 tam na Kibaki 4 tam ni yake kindu maikitio ti uguo ti kwenda mundu ndungiinira mundu ni kumwenda ta no nake Regina no umwe witu Regina ni umwe witu riu Regina ri no muonaga ku ni aheagwo wira riu Regina aturaga inaga ni ngoro yake umuonaga kuna riu mundu ucio akiuga uguo ndaraiga na uru tondu ni ari a mundu uriku wake ni ateithikagira gakarie nako keru kamuci gake arariha riu ri cia kuhura mundu na nduramuhe wira mundu ikare haria ateithika riu ko mundu ucio ni ahe wira ni ona rucio ta mwire ye wira ucio ahe wira mungore ngiuga niwe niguo ora ucio rakia ithio muthe ndoigire anga ndorwo handu hakuga ndorwo ri niige kambuni yo inyongerere value yanyongerera value ri acoke we mwenyewe riu anjite wabici yake na nyongerere kindu ndari wabici thiko ici ndiakijito wa munyoro tondu ena indo arafu ri nete akurino na mbeca iria maheirwo mundu 5,000 we atuhe nyingi gukira icio na niki by then niki tukiri niki mwagitunyiria ini amwe guti mundu watunyirwo na turakiona amwe makinegena kuria online ati marihirwo 5,000 marihwo thate no ne magititwo taini ta esi wa wiri tondu akenjetha the uri hau muini ndokite na nikio ngwenda kuga haha twetite aini tondu mena sako yao mabusto wanyita na twari aini mothani 100 ya akurino wanyita na aini ni bahasha ciothe cigananirio handu hamwe tondu gutiari ati na budget ya muini uyu no uyu twi hamwe so aini acio mokite ni tondu wa mbere riria muini arabatara guteithio ri ndagithondeka igongona ageta muruta mugeni akimu support riu twetanite ki group tuteithio twitari aini na nikio nginya ni turerirwo thiini wa Bible school iyo ri ni tukona studio ya aini ku marithomithanagia kwina music kwina ndu yani kilo ni tura requestaga uguo tutiari ada mbeca koguo acio marauga uguo no escape route maretha no matikahuranirio na inyuo nao ni mari state house of course no gwetha gacira ga kwihitha tondu nao ri mokite niki beti tarukorwo rona ni andu aria mambaga guka magacoka thutha ndu wega kumira hatari guconoka mbere ni mbere tukirikia biu Martin Wanjane no njende ukire hema fans baku ndumiriri ni ndimendete ukimera rwimbo na hena mundu wina kiuria haria uriku etagwo Wanjiru wa Kihoreri rehe ohoro thank you ndari na kiuria Wanjiru wa Kihoreri he mundu wina kiuria era mafans maku kaundu ni mafans makwa ni kumenya ndimendete muno na mathina bena gutuhoera na ndimacokerie ngatho reke ngwire ti andu othe maguthuire ati tondu niturerwo anga tuhurwo kwina mundu urakuhurira thimu gakwira Martin no tukwendete kuriona mundu urakwira atiriri Martin Wanjane thii na mbere tondu wa mbere riu mundu ucio ni oya atiriri undu uria wikaga niguo wikaga na ni umukena ndugeta kumucenjia riu mafans makwa God bless you ona yo tanyendete ni tondu wa murugamo wakwa nyenda tu na wigue ngoro yaku ende tu uria njikaga na nyende tu na uguo no guikuhoya
Sawa sawa. Thank you so much gukorwo tukirikiria hau uguo na ni thank you muno Martin Janet ni undu wa gukorwo gikiraniria hamwe na ithuĩ na wambe ungeithie guko gutone kugeithagia president. Gutire mundu ungithura kugeithia president ti mwoneki gukinyira uthamaki ndanona nginya athuria na kugwito gicagi aria mahotete gukinyira Moi kana Kenyatta tugatheti twa tene nituo makorwo maigite kana mbica cia tene tondu mundu ucio ni ahotire gukorwo gikinyira muthamaki wa bururi koguo ni Martin hako ingikwira congratulations na nie ndigikwira ni urite njira we hau arahota gukinyira mutongoria wa bururi na ona tuonete nginya muini uyu witagwo Ng'ang'a wa Kabari ni akoragwo akihura president Ruto muno inde ya campaign na ni atukanitie kumuthura na nawe wari umwe wa gutukania ndikwanyereke ngwire ni amakaga muno ni ndari wa mwena wa baba niĩ ndamwambatagia harĩa Kangoco kiugaga Azimio na ngaina rwĩmbo Azimio kwanja rwa Gĩthweri ndiuga ndirikane ngaina rwa Azimio wega muno rwa Gĩthweri na hĩndĩ ĩyo rĩ former our president Uhuru ndagĩsupportaga mũndũ ũcio rĩu rĩ o andũ na mwena wao na rĩu rĩ ithe Raila ndakĩgũire na gwagĩthia thiĩte no tũkĩhĩtanie andu acio thaa ici me mwena ũrĩkũ me mwena wa thirikari no nĩo marĩ against Ruto so tutikarwe twahota gukorwo next year tugukorwo twi hamwe na reke ndĩmwĩre tutikarwe na mũtikeke ndĩmwĩre mũndũ ũcio rũciũ mũtiũĩ na ndakwĩrĩra haha tondũ niĩ ndĩ haha thĩinĩ ndĩ haha he handũ harugagĩrwo na no korwo nĩ ndikora ũcio tokorwo rũciũ kana oke ukamukora kuu hatha ukana korwo kuu na niki mwatigire gutindika muno ndama ya deputy president Kithure Kindiki kakurathi atia hau ucio turakimutindika ucio akiri etagwo Fortam no ni acokete thi kidogo iguru muno we muthuru ucio ni fire si fire ugikiuga ethi atia we our deputy president my friend ucio ni Fortam ume turarikania na William Samoei Ruto wa thi 10 nake our deputy president Kithure Kindiki tumugutha 10 enge ka gucagurwo ta deputy president 2027 niki tukina kura tarunie cia kuru cio thakire ciake tigucagurwo ndwe Ruto no ka point ro gatuika to ona Oburu no marenda power no marenda asa gitini gitu ndamwaga kuneo gitini kia mauti Kenya na tondie muciaca muno no ndaiga gitini gitu ni sawa sawa gitiki mwena witu katihoke gitini na ni Fortam katihoke gitini kia nyumba onawe waja hindi umenyeru no nginya ugakorwo wi hau no heo gaceo ndio no ngikona kaza kundora gwe president na wana youth akurinwa itu matige bara matige bara hindi ya mundu mwe wanyue handu mukenererei na mumunyite guoko na no ngikuhatura na niwe ngikuhatura ithomo kiu muthomete mungiteithio ni andu ta ithu turakinya kuri mundu uriku so ti gutuhura ti gututhinikania ti kunyitwo ni andu eri atatu makamwe ciringi 5 kana 10 mutinde mugituruma amwe social media na amwe to maraturuma no mokite ku riu so ije mu request mutige bara twendane o muno rioki shalom thank you thank you muno kiwe wa kia kunyitana hamwe na ithu ne tuma na mundu kingita Kish wa Muthoni ne tuma na wa Boy Media Hub ne tuma na DM Digital ne tuma na Kihoreri Update ne tuma na Kikuyu Star TV ne tuma na Nyarari ya Murang'a ne tuma na Mombis TV na niĩ ngetwo Karanja wa Gatwana ne handu-inĩ ha Chuma Moto TV na nituguthii na mbere na kwaraniria koguo subscribe thini wa channel ĩyo kumira kaundu kangi turi o guku ni undu wa maundu ta macio thank you muno Martin.